challenge wa yathi atia negetha tuoe nituoe out of 10 tuthiete tunaenda challenge ingine. We are very busy today. Tutana thiire nduri mundu mwega. Ndwethaga challenge no tuoka na ci tukahituka na cio. Amwe ne challenge hota guhinde ciothe. Ndeire nginya ngiciro ria challenge yo ikuingirana na ni nguria. Akora na niyo ya Ngai turamwe na ruthario ya kutoigwa na ndiuma bangi ona ki atendia that challenge di pool no si to ko gathi na cio oto thambia. So I'm officially the queen of wash. Akire wash yake. Terence. Papa Freddy umetunyoroza. Wala nikukwambia toa trouser bro. Ani ni nda urathi muda na niyo kwasa ni kuhurirwo. Wona yakinya waigua nderwo challenge uhure. Ni mo gufangite. Yanyu ni gufangite to challenge. Ni riu gaceni ni akeirwo ngari ira. Na agurire yake. Ne gaceni ucio. Ni akire gaceni o muini. Uragucagia ngari ta ng'ombe. Wagwa yothe. Wena script na wagwa. Wena script. Ona wahotwo nginya ni mwaura. Batigana kanderia marari nayo ri troya na no ngari no uregurire. Aya. Riu kaini gya kwa kianira mboguo we baingirira ona ndukui. Nene kona me I swim with it. Yeah. Watu gatwathi isiri na odibet kuria brown ni ndia ni thia na uria kurathi. Oigira Rome you behave like the Romans. Atora wathi ate. Kenda kwa noti 10-0. Tisa nunge. Tisa nunge. Uko side gani wewe kwanza? Mimi tunakupatia ruhusa leo. Ona Stacy utaki gikinyira. No Stacy atengana na ihenya kwamba gwitana, gitana umana. Niko yana script yo nake. Na gekururia TV acokete. Ihenya. Hi love. Ona ketha ici hare ni mumaku. To ndari etwo guo. Ni ekumuhuria mbona umenita hivyo? Uko sawa? Omole ni kwa haraka. But the challenge was good. Anyway, it's a Friday. Lakini after all niliwaambia challenge yangu ni ngori. Lakini ingekuwa ngori ungeshinda. Sasa leteni zenyu. Uko na challenge Stacy, mimi niko na challenge nyingine ya 2 minutes. Just 2 minutes. 2 minutes? Yeah. No, lakini ni in support of the new talents. Yeah. Yeah. Support of new talents. He mundu rajigatiriri. Manzi aki. Mam, ginyaraja dikira mam. Kama na misi mama wewe. Sema haraka tukiendaga. Ati ni kwa tu unanipia tu hata 1 minute. Yeah. At least nione kitu ya kukura. Kuja. Najua we hali hasoja. Aje kama muhega ka scored ka 1 minute. 1 minute. Ona DJ Jeff ni redo kama 20 minutes na ni wamwera ni uko muhe 20 minutes DJ Jeff na akenyite nigiraga akegoithie anyitire ore korathi na no ore kinya tene na ni akogeithania na ni matore hagira Bishop Dr. JJ yo Wala kugago wakina tole ago makeire. Gegeithe kai. Omole ndiraka ndo gamete. Omole oyara ate. Omole tatakia munengere. Ana kihe. Ona ndo kana challenge. Ana ndo kana challenge. Good morning Kufai. Good morning. No ende gada kira ndo gamete. Omole ndaiga ndigero gama. Akina ga surprise baby. Nitera ndo ya terere. Nyoigire no nginya toga kuhe squad ona ya ndagika 3. Kare kiora. Tikiora. Ngihingura no ndo wa ndwara. Ndongera kihe no hingure. How did you sleep Kufai? Ani ngameta wega ai. Ngameta takana kanini. Kai nguo ici utakiruta Kufai witu. Ici ndingehota kurita. Ngima mwere. Ici stiumaga. Kakaragira kuhinguka. Nikahinguka. No ndugakindehera ithitu. Nie ni ndiri kuhega squad ya 10 minutes. Thank you. Of justice. 10 minutes of fame. Yeah.
Ngai ni murogi Niki kiu greka kire no oya nĩguo rĩu man ici nĩ cia kĩ tau rĩ macio nĩ mahiga nĩ makĩ macio marĩagwo nĩ mũtumia mũritũ tondũ rĩrĩ mũndũ anjia kĩndũ akawa na kĩoneki magĩrĩ marami nĩ mandiburu kana nĩ wakũreheire tondũ ndĩ na kĩoneki o kameme ĩna ihu ndĩ na kĩoneki andĩkire kameme ĩna ihu mothe nĩ ndageria biũ rĩu maya nĩ makũrĩa no tũcokia no ũrĩa waneanĩre tũnyoni tũhũranĩre thimũ tũgĩrwo haha tũtwarwo kuma thutha acio nengeretie maũndũ maingĩ tũitĩrĩre haha tũitĩrĩra hau kũbai ũtakorwo wĩ mũgĩ niĩ niĩ ngĩigua rĩ nĩ ndarĩte mathare ndĩ kanini ũthomete nginya kĩ niĩ harĩa ndagereti mũno nĩ ndakinyĩte tu Ngai ĩni mbeca ikĩaga na rĩu ndĩna talenti thikũ ici rĩu ndĩratwarwo nĩ talent rĩu nĩ ndĩrarĩ rĩrĩ gwĩ kũndũ ndũĩ niĩ nĩ ngorwo ndĩ mũini gwĩ kũndũ tũrarĩ kũgeria kũina haya nĩ ũinaga ĩni na rĩu rĩ ndathi kũu ndĩrerwo ringithia gĩbungo gĩkĩ ndĩraringithia ndĩrona mokĩra ũrĩa araririe anjũria atĩ nĩ waruta wĩra ũngĩ ndĩramwĩra niĩ nyumĩte na kũina noe handũ hetagwo Odeon ndĩramwĩra hau ndiĩ no nĩ njũĩ country bass aranjĩra nona mũgambo waku ũngĩrũgama hau ũngĩihũria mbathi ngeikara ĩtarĩ ũrainĩte atĩa ndainĩte rwa wa ithaka tondũ nĩ ndĩrona nĩ ngũkorwo competitor shindwe ũrainĩte atĩa thĩna maingĩ nĩ watũ arĩa matahũthagĩra karaiko ndaigua nderwo rũgama ndinarĩkire bungo ũrerwo atĩa nderwo rĩu we noe Odeon ndĩramenya niĩ ndiĩ Odeon na hangĩ ũĩ ndĩramenya niĩ nĩ njũĩ country bass ũngĩthiĩ ũrũgame hau athine mathiĩ ndũngĩnina ndagĩka 10 ngari ĩtaihũrĩte na inyuĩ mũgĩthikĩrĩria nĩ mwaigua ta ndĩraina wega nĩ ũraina wega koguo nyume na kĩheo kĩu mana kĩheo no nĩ rwĩmbo rwa Ngai for example wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ na mwaigua aca thiĩ country bass kana ũhũrĩrwo rwĩmbo haha ũinanie naruo Ndiburu ta mũhe rwĩmbo kĩheo rwĩmbo nĩ Ndiburu nĩ Ndiburu nĩ mũĩ mũtumia wake nĩ aramũgia mũno arenda atĩa nĩ ndona atĩ akĩenda kũheo kana ndanaheo anga ndanaheo akanjekererwo rwĩmbo njirie kana ndwarane naruo gĩkĩ nĩ kĩrimũ arĩgĩte mũtumia akiuga atĩa Kai, babe, ilikuwa jokes. Dari, ndona tanahero na godani agũkĩte nĩguo menya kana kararĩ kairĩtu kana kahi ndũnamenya ũreciria nĩ gatũ niĩ ngĩciria ndona tarĩ kairĩtu tondũ ũkĩrora rĩ nona DJ Ndiburu nĩ mũhinyĩrĩrĩku kaũndũ angĩciara kĩ no hinya yes DJ njĩkĩra karaiba ninako ũkwenda karĩkũ no riu atania gũtirĩ itainaga bata nĩ ndĩ akanua muone nĩ ndĩraina obothi akahinyĩrĩkĩte Kandiburu athingĩrĩria kĩhĩ muthenya ũcio rekio hingu ona gũtirĩ DJ ũngĩ tũrenda arĩkia no mbiru tũine full stop watirĩ na challenge ĩni no mwĩkĩrĩra Ndiburu wagũthathaiya we Ngai abatiga no Ngai ndamũhaga story kanini gatagatĩ ka rwĩmbo
ndio we riothe hatire bata we sambi kaireti kau kerega guka kanitha gwitu ata miaka tweho ni ati itana thoka kiongo ri ndahuraga ndiramu seti riu ri goka ri ni ria kiamugambo mwega riu ni ndaikarĩire kamacini karĩa indethi akĩrũgama akĩanjigwo atirisi nĩũramenya nĩ indethi akĩrũgama akĩanjigwo thathaia ndaiguire ndarũa naza tumia keyboard please aguo naguo niĩ ndatigire kũhũraga ndiramu seti kanitha ndũkĩambe wĩina nini kubai gĩkĩre nĩrũgĩũke rĩu nĩrũgĩũke ũcoke uge nĩ rũrũkũ rũngĩ wendete niĩ akwenda ngĩnjarĩrithi wa Sarah Kei-rĩ ndĩmwendete mũno mũtumia ũcio koguo ũkwenda rwa indirikana rwa Sarah Kei ndacagũra rĩmwe ine rwa Sarah Kei nĩahũrĩre rwa Sarah Kei nithangĩ naigua ndanyine nĩkũngĩra kũnjĩra atĩ nginya mũgambo wakwa nĩ wakuga mbu nyũmba ikĩoywo atĩ ngathi nyananĩrĩirie koguo nĩ mwahĩtũki ndagĩa kĩrĩa ndagĩa na hinya no rĩu-rĩ ndĩrenda gũgũthurĩra rwakwa na wĩna 6.4 strong nĩo marandĩre ndarera nĩ makinya 8 nĩ macie matap iria gwĩrire ndingĩkũnũha ũtige kũrĩra waraiga atĩa atiga maũndũ macio na ngeci sahani niĩ ndigũithagia njeci ndacirikotha ndĩratambũrirwo atĩa kũu mũciĩ wamera nĩ ũroka akĩngwĩra nona sande ndathiũrũrũkire kũu guothe mũrĩaga nginya andũ matanjigua kameme na nĩ ũracoka kuo na nĩ ũyũ rĩu no nginya wone mũhiki india kwĩrire ndigacaria india kwĩrire nĩ ndonire we rĩu nĩ kũng'ang'ana nĩ ũkũhota kũngũrĩra nguo ici ma aca we no kũnjiga nayo ciare na mahiga nĩ ndagĩkũrehera na we wĩ haha na niĩ ndĩ haha ogũkũigata tigakoe handũ Friday rĩu no nginya ninge njateo na injĩtĩrĩ na ihiga ndũkamĩringe rĩu reke ngĩgwethere rwĩmbo rũngĩ Toxic Love rwa Samido na anga ndakorwo na mũtwe mwega kũngĩra we anga nĩ wokorwo wĩhĩrĩirie rĩu nĩ ngũmenya no nĩ mũĩ ũcio nĩ ndĩmũiguaga nĩ mũthigari tũtikũhandagwo na thigari na Samido nĩ akaga nĩ kũhũra kaima mothe nĩ ndaina ndanyita mũthoni tũrathiĩ tũgabungurĩndĩte aithaka akanĩra njiguo harĩa rĩrĩ hakuhĩ gũkinya hau rĩ 7.4 strong nĩmacia biũ nĩmakinya 8 wakinya 8 rĩu ũinũke ndakinya 8 rĩu nyinũke ĩtũhe mũhaĩ kũrathiĩ atĩa buroti tiana maũndũ ma buroti ndoka haha kameme nĩ ndatwarirwo Mombatha maheni ngai wauma gũkũ ndaima gũkũ atĩ no ratumithĩrio nguo nĩ saboni ngaya no nĩ ndĩrethi kameme nĩ kameme nĩ ka ngai nĩwategia rĩu ndatwarwo Mombatha rĩ niĩ ngĩmerania nguo ciakwa ndirita ndũrutaga no makĩgeri gũthaitha no nguo ĩno wĩna kĩrĩa wĩna gakũgĩ thĩiniĩ nĩ korĩu ndĩrenda gũkũhe ũhoro waku rĩu ndatwarwo kũruta makĩgeri gũthaitha makĩnjĩra atĩ to tũragũtwara harĩa bici rĩ ndũkĩgari narĩa no nguo ndũngĩgethio gũikara nakĩ ngĩmera nĩ sawa nĩ ngũthiĩ niĩ rĩ no ngĩmera twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe ganibuti ndiraru rĩu rĩ haya ngĩmera niĩ ganibuti nocio tũkũrĩkanĩra ndikũruta na makiuga nyingĩre na gakũgĩ niĩ ngĩtĩkĩra kũingĩra na gakũgĩ rĩu ndarĩ na gakũgĩ na ngobia na ganibuti ndaingĩra kũrĩa rĩ obunozi ndaingĩra kũrĩa rĩ rĩu ndathia harĩa mbere nĩ pirates harĩa ũguo kabici nĩ kĩ ũguo rĩu ndaingĩra nĩ gũkoragwo ngana metagwo makũmbũrũ ma maĩ rĩu ndĩ harĩa ũguo rĩ makũmbĩ gĩkombe gĩgĩũka ma
ndakwira gioka kiahura nie ngacoka kurora guo ndarigagwo ni kiande manji ndoraire koguo akogene karutirwo ni mai na gathie ndakwira ni karutirwo riu kaindie njikarite uguo ndi muconoku ndu nduragura kangi thaa ici ndirĩ inuka ekea ufala wa wilo ende nyumbani tuonane Friday he mundu urenda kugeithia eni reke ngeithi kairĩtu getagwo Blessed Shiro kau nĩ kau nĩ kangeitha nĩ kahoyagĩra kanjĩra nĩ kahoyagĩra hitho-inĩ ona ndithi nĩ arahoyagĩrwo na niĩ nĩ mama arabu rĩ ngeithia coco witũ nĩ ahũrire mũthenya ũcio ũngĩ aigire ndiamũgeithiri kame Wambũrũ nĩ ageithĩke Wambũrũ na njeci yothe ya Nyambarĩ na mafansi makwa mothe eni mũgeithĩke inyuothe wĩna 8k eni nĩ muoya ndiamwĩra nĩ ngũkinyia nĩ ũkwenda kũina wiro nĩ tũina wiro na kanitha 8k onesha hapo Dibulu. Unajua Dibulu anaona kani uongo. Angalia hapo kakuraia talent. Yes. Guko tutingininanira nyeki. I'm telling you. Ufa yakore na kou. Jeka yakore na kou. Bote yakore na kou. Team master. Yes. Gonire uni ma expert. Machachi rume kou. Tutingiganira 8.1 strong. Eni, thank you. Mere, thank you. Thank you. Mere, I love you. I love you. Ati horrible. When 8.3. Kaya 8.3. Mere, I love you. Ina toine awiro. Mere, I love you. I love you so much. Aduke mere wega. Kuiroria microphone. Ajirate modo igaga ate. I love you, sweetie. I love you, my fans. They are 8.6. Oh, I love you, sweetie. I love you, my fans. Ajakata motso. Tuaje mana gya. Daika 10. Daika 10. Ona rĩa tu action station. Ituruo. Tuthi tuthiete. Na ndokaje guthebera andu. Asa. Ugeretwo biũ na ndugathebere andu. Ndingetekera. Nĩ ũgathebera andu. Hanini na ndigotire kirendo mundu athebeaga arite na ni thaicio 8.8 strong. Ai ha ni makinye nae. We love you Kufai.